Mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ mũgendi gũkũ bũrũri-inĩ kuma Italy ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ thutha wake kũnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ arĩa marekwo nĩ a gĩkundi kĩa Al-Shabab itũũra-inĩ rĩa Chakama, kilomita nini kuma taũni ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Hahwĩkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩu thutha wa andũ 5 kũgurario tharĩkĩra-inĩ ĩyo, ũmwe wao arĩ kahĩĩ ka mĩaka 10. Na hata heri mimi Chadi ningepigwa risasi ningekufa, kwa sababu ni huzuni kubwa, kijana mdogo anapigwa risasi. Tumesubiri zaidi ya masaa mawili kabla kupata usaidizi wowote. Je, hii serikali sisi imetuweka wapi? Hawa walinzi wetu ni pale tu wasikie kuna mtu pale ana bangi au ni ndovu amewawa, ni haraka sana wanakuja wale. Lakini kama ni kitendo ni risasi zimelia tayari tu hawakuji. Wakija wanakuja kuchelewa, sijui ni nini. Masilaha yetu ni mapanga, hatuna vifaa vyovyote. Ikabidi sasa tukarudi na nyuma. Arĩa magurarĩtio marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Malindi sub-county. Yule aliyejeruhiwa zaidi ni dadangu mkubwa wangu mimi. Amepigwa risasi ya hapa mpaka ikatoka na nyuma huko. Serikali iko wapi? Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri yugĩte borithi nĩ maracarania na ekinaĩ aya na makoria mũingĩ kũhũra riboti mangĩkorwo na ũmenyo wa kũrĩa ekinaĩ aya mehithĩte. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.